tumugeithia muno rucini rwa muthe karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV ibatanya makwa tere hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga gwitu mwe muto manjitaga Njenga buyo muthenya ni njuga ni thayo tondu cio ni gutwagirira ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi na muno makeria wa gikuyu waruma kwiragwo ati temai riu nyitete simba matu ya simba ya koloni ya kirekirio matu no kuruma kire korio atiriri mwena uyu makauga ni one man one shilling one vote mwena uyu makauga avana cio twaigua na inyue mwena uyu makauga ni one man one vote one acre kiuria gikorio kumanagia na haha kenguru mwane nao hena kengethoe kana hena kenguru Jabaira good morning kwega okwihorera kuria kwa bari citu kwa bari cianyu na kwinyihia ati mwinyihagie itathanda yo gembe ndakwera nie ndikinyihitie tathanda yo gembe kana karatari gacoka ukura na njirane na muno uriho ndiho wega tukwagite muno oni ugikigeithitio muno ngaithika sana he na muthuri wetagwo Kamau wa Muthua ajirire thina uria naguo no ungimuteithia ndagiuke kwina igongona mena rio aranjirire wire Njenga igongona ria kwari gikaguthi uria kwagirire amenye ndikarite wega ni na nire umubui wa bari abu ithu tukote problem solvers yo romo nene oro maki no akwa no ithu tukagate hati ndo na yo thamaki soka korea boy yo romo nene tukaviria na kiugo kia mwathani Njenga ndakurire kuri ithagumia rimwe ndeguthomagira niguo ukanyita koherethu etagwo atia na githungu Ecclesiastes 7:12 ugi ni mwegitio o ta uria mbeca iri mwegitio njokere ugi ni mwegitio o ta uria mbeca iri mwegitio no riri wega na umenyi wega na umenyi maundu ni u ati ugi ni uturagia uria uri naguo moyo ugi ni uturagia uria uri naguo ati ugi ni uturagia no tukiongerere mundu uria we naguo moyo no igwa hari iguru kwanjirie ugi ni mwegitio ona mbeca na kabeca tiko kirikano ni kio kiuga ati money answereth all things maundu mothe mbeca ti njuru wendo wacio munene wendo cio munene ati no urage mundu niguo korwo wina cio muhuko no twagena na consensus no ti njuru muthenya wa muthe Njenga na iyo ni conversation irero rio horo igie mbeca ni tukurania atiriri Njenga kwina production na distribution kwina andu aria maciariragia utonga na kwina aria nao wira ono wa kugairwo conversation ino ri yaga kwario haha iratwika ni gutura kwina icigo cia bunge no tuguciaria Njenga to kwina andu marauga atiriri ati kwina conversation irathie na mbere ya guterikie kwina IBC commissioners totire gwikoro MCA makuire MP akuire andu acio riu matiwe mbere kana thutha niki tondu gutiri andu akwikithia ithurano kuu kwao na matiragairwo tondu matiragairwo kigina umenye no kinya kwina mumbuke wa county representation thini wa county assembly aikoro MCA ni akuire andu acio matire na murugamiriri wao kwa maundu macio ni kuga atia na turakiona maundu ria marathie na mbere no kinya institutions ikoro cieho ugra ure kurathie na mbere kuria South Africa imagine korwo matiaina ruhonge rwa kurugamirira githurano we are talking about kuria America November imagine korwo matire na ruhonge rwa kurugamirira kana kuria India hihi niki giki twikaga na twina wakiri Charles Munywi turoigire tuguteithia kinya haria ngai endaga karibu sana
Gaturu kokoro. Nikigatuma ikire nganja. Ni henetio muno munene. Thiko ici ndai karaji igire kwirira maundu ma ithu no gugwita tutige kwirira maundu mangi ni gugwita ukaria ndashire kinya gazette notice ire ahete wira tondu mundu ana haha witagwo Njohi haha Nyandarua andu acio mari mawaru etagwo Njohi kana etagwo Njohi ni ritwa riake ona ndiu kana deputy president Gachagua ndagwo ni kwaria na mundu ucio mundu retwo Njohi ona kabore retwo Munyui tondu Munyui ena ambiguity oko ni mai kana juice no mundu retwo Njohi ri imagine gutuika deputy president ne guthie kurwa na Njohi na geithania na Njohi no ta mundu etagwo Kiraiko mundu ucio aranjikire ajikia muno mutandao-ini ura ndakehenirio no ni ndigwiciria ni kuhenio ara manyumire wira nio mehenirie ni tokoretwo he mundu wa kuregire acokio nene wanenehire na igua uru muno wari horo wa muhiki wari horo wa mundu ni nduki hana o rikugo ti muhiki ndirakeria horo wagu tondu no wega tugakideclare kuria mundu akiri ni thengio muno tuguku nitukenaga na twina muthuri kwanza ngwiciria nitukorwo tukihota kunyithania maundu na njira nene muno nimona rimwe mugiukite cue gakorwo ni thaka no rimwe akenda kuga gacoka gakira no ni ndehane kuga maundu mothe na juge ni gukorwo icunjaga na mwageithio ni mwana ketwo Faris Jane ndio kana mwe Faris niwe munene wa students cia Mount Kenya region ya university na ekaitu kana ndumire karoiga mugateithie ni karugamite president wa MKU wa KU president wa KU Students Association Lucy Mashogo kanini mono na niko currently she's a vice president Mashogo ni gako karega gwitu mwe mutu kuria kavete no gucia no gakiri ici cia Muranga ni ka Muranga no oiga mutu Kenya kana KU Kenyatta University niko vice president today is Doralia niko akoretwo vice president very young enthusiastic girl na no wega kinya ni dato mone ginyagia tetu na nitokwenda student leaders aso mabaterie tondu riri tene andu acio the ona zaka na no aririka no kabado andu acio ona mathia gu mabaterie to babu wino andu ari angi we must get there we must start now gucokaniria ndona Moses Kuria na andu ari gitoku makigereire ona mwana ke ora ikarira haha ari student leader kwao riu ni MCA precisely exactly heho Carlington rugo nugo gwa leadership leaders ona niwe agacia manianga wa no muikaria gagite kia youth Carlington munene muno kuria Nairobi county thank you karibu sana nigetu na Professor Peter Kagwanja karibu sana prof you look younger kunywiria ndiko hede nyonaga ta urathita no maiti maigere uria gwikago guoi ibuku riria tuthomaga muno kuga mathina utigane namo utwarira wa mathina wewe ikari ona thayo uroire ukamwe na ngonia ukamutwarira ugatwara haria muthabaini ugatiga ugacoka ugathie thabari ciaku ndugakona thina na ndugetigira tondu ndengwira ndiritu tutiaragia ni undu wa utuika ati twemburi cia rwanio ati mikengeria no kwania turani acha furi wakagona no rimi ndwakagona maigo kana na kagoto wakagona ki na rimi no tharagio na roreme yes ndukana riganirwo ne hau na hindiria wa mukiri wora wa mwaria wora wa mukiri worire tene ugu ningicoka ndaugo guo nigetha nguo ne njokagia ngatho muno bona Njenga hindi agitetwo ha tondu ni hana gatango fulfill obligation yakwa kuri Kenyans to ndathomithirio ndire blackboard ngejetereire ati ngaikara uguo kana whiteboard njandikirwo na coka ngetie ciothe na ndirikitie no kurwa wa kwihota ni undu wa kunyitwo guoko niki makunyitaga nigetha kiate nitwarie ma yes tatwira terere tu tana nenjwe Njenga ne ututongoria hari maundu maria no aturaga muno South Africa na Njenga akoro kwina githurano no mereire niga South Africa na nyonire ate Zuma akaiga to kiama Zuma ko mwaka na mieri ya5 agoka gathondeka kiama guciata mieri less than 4 months yes Njenga mundu ucio ena bunge ngwicire kindu makire ma 50 na kindu arani na 14
14.8% arahota nginya marema yes ndacoka ndiona kiama gia thungu kiokiririe na njira ngwenda kuria tiriri malemo githi no boirare igwa guku ati ona thungu mukite mamuhitukite ati kaiwithe ari ndogo muki ketobe tugia tiriri nyambe ke mundu abetie ndarugo tukutirie na then ANC for once matina kinya 50% gucia pass ban na mararu dominance yahe kiama kiria kiaroireire we yathi lessons like ito grow maudu maciori tutiuranitwo muno namo na thina bũrũri wa Kenya leke tombe tugia tiriri nyambe guhe personal note footnote ni ndarutĩire mũthuri ũcio gwĩtwo Cyril Maposa mĩaka wĩra ari supervisor wakwa tondu ndari regional director wa International Crisis Group regional director crisis group ni leading think tank ya maundu ma megie research na policy na itagwo muno ni Ngeretha, France, America na Germany muno yashoka kenyitwo ni mabũrũri ma maningi bakiria riu nake ari board member mena Ellen Johnson sari ule wa kule Liberia riu ndakinyitwo munyako cio ukorwo ati ndandikirwo marwa nderirwo your supervisor ni Cyril Maposa hĩndĩ ona ndari wa ANC hari muhuri wa biashara manyita adolire kundu nite ndathi wita wati mukawa ukwamba gatiga ngari ta kilomita 3 mugakuo ni ingi nigetha mutonye gicoka ngiona rumwira Mandela aturaga ikaraga yauma detention ukona maundu maingi muno muthuri ucio ni mugi na muthuri ucio ni liberal muthuri ucio ni ndetwo ni Mandela na muthuri ucio ena toindo to ni athukumite among the blacks arĩa South Africa niwe mugi muno no thina ni hau wa koma to no ugie toindo no ugie na ugi na menye kiria no uremwo ni gwika atia ni gucokaniriria tondu ANC nio marehurunja tondu mambiririe makiremwo ni kunyita youth yao makireka youth etwike rogo marema niwe wahaicire ngari na meitu karundo magitikwa President Thabo Mbeki makimuhuta ofisi na makimwira uthie Ruthuri House ucokie marwa yani kiama nikio kiari na hinya ati nikigukufuta na gikwandike mwira bũrũri umenyete nduri president we Ruthuri House ugituria maru we president wa bũrũri ucio hindi ndiko ndonire kiama kire hinya a strong party ati you are recalled do go kutuka twari horo recall in the constitution ati the constitution give you the power to recall ni ndonire the power to recall marema timuthuri imwede imwana tondi kwenda kigo kiria gikuyu no ndari thini wa youth league nditugo ndai kwira ari youth league kimwana na batuni ya nake magithi makiruta president office akiera hindio ANC yari na hinya muno Jacob Zuma agitonya no igwo ni humiliate Mbeki ni thina wa ukiambiriria tondu wagira wa biria presidency ya kuhanda thangari egutamba gwa kuginyethie gwake kwa jirani atobero ne Zuma ni gitio mara mushorozi tumita mushorozi ndio ndari ku South Africa one of the in fact ndandikire chapter ni makoro na ifukulita go the state of the nation ma publisher once a year so I was editor for 2 years chapter yako ya mbere ndameriria atiriri o ure tureciya ni turacenjia ri no gutucoka kuria tumite tondu South Africa ndagirwo commit mistakes imwe ciekitwo ni other African countries tondu liberation parties ikaingia kabla kumagi ikaingato kiama kia Nkrumah CPP by 66 nigiathira turari horo less than a generation right ugicoka kuma hauri ciama ciothe cia kaunda nigiathira KANU no no yathirire by 1969 gutiari KANU ni wako dikana makioha shukuku Martin Shukuku ni kuga KANU ne yakuye KANU is dead which is true ugo ciama cia liberation cia South Africa ikia South Africa ikia guthoma lessons iria ciari na kuma ciama iria ingi ikimake the same mistake ya itago elite fragmentation na kurwa lack of consensus kire kinyitithanagia ciama icio itago nationalistic consensus. Nationalistic consensus ni kuiguithania ati bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe
negataru kagiga tonyerera kahotome ithuothe ntwe katia twahotoma ndumugathi mwe hamwe na mukagia na a common enemy ni mundu urarehe injustice ti muthungu where injustice, lack of freedom ewe athi na kwaga maundu maria mothe ongenda gwika riu ikambiria gute value icio ikambiria gutwika personal vendetta waheo power ukame misuse riu hau niho mundu gwitwo Jacob Zuma atonya ofisi na keka maundu matari haria mari na kira maposa enderea matuire gutonya ogashira karia mundu gwitwo Jacob Zuma agerire kweheria Mbeki na no kwa magirete magerire na tondu mundu wothe arauma in a sense of injustice na no amenya muigatwo na jogo na kihoto ndacokaga no muigatwo na jogo mareka atia riu Jacob Zuma ne aragicokire bere habire Jacob Zuma ri atonya office bire kuhura marema nao makirakara magithondeka EFF koguo youth league kiuma kakiama kiao na makioya chunk ya youth ANC na ke Jacob Zuma araura na the Zulu wing the MK the Zulu wing the ethnic base intelligence army ya ni mkonto we Sizwe is the spear of the nation na yugaga ati ndio magitagira ki na ndio yari intelligence na Jacob Zuma niwe wari DG kana director general wa mkonto we Sizwe tunukumira magayanite mundu gwitwo Oliver Tambo niwe chairman mundu gwitwo Jacob Zuma niwe mundu wa intelligence niwe umaga na jana na theine na nikyo mutumia wake karaga Swaziland Dlamini Zuma ari nas kuria ki Swaziland wanyita ni getho kona hakurariro ugithia ugu to no ginya ngingirire theine auchuria igoti ni wachuria igoti nigetha ruciurire rohonge rwa ugiceru ya giceru rwa kiama ni hari muthuri mwanake woragirwo wari secretary general ari mururu muno ni guririkana tutanarikia so riu ANC ethiete ithadurikite take tagitunguru ure uthia unurite muico-ini ugakora haria gatagati atire mbegu rito ni mbegu gukinyiraga tondu ANC riu Jacob Zuma arorire na 14.8% ya vote which is the Zulu. In other words, South Africa riu ni ambiria kwigania into tribes yes matiraina tribal politics ni mabilia tondu ciama ni ciambiria kunyita mithigi yake ya tribes na winu na muraita white now that's another tribe DNA tribe ni tonga ti tonga ni athungu ni kiria ni nationalist hardliners nationalist ni bua areru mathondekete apartheid ni mare DA with 20 is it 24 or 22%? yes mena kidu ite mena ite nyingi muno no matinogerera acio ona gucoka macoka nathi maturaga hau kidu kiria gweka ri ANC niyo yega rutaruge ungia vote ya Beki ya mundu gwitwo Zuma utukanie na ino 41 euro kiria ukuona yacoko haria yari ona gucoka ugerere marema nake no gucoka ugerere marema ukuona haria Beki yari ni ndaikirie Beki kura 2004 ndakire citizen wa South Africa kiundu oguo South Africa ni a little bit libro wakorwo thomete riu tukimuikiria ri umenya nyitire 64% icio ri iragiria cioneke ni elite lack of kake ANC na no yuagia maidegi kanu ni kumenya Odinga ni athie Boya ni athie uriogi nake ni athie finally kanura Shell no CCM ikirioho CCM nayo igitwo ni CCM igitwo ni kaundu getagwo authoritarianism so nduru no amenya kaida ina kana goria opposition marabiria gwicoka muci tondu mama ni aramahaire amnesty maratuire maria chips yes so na njira nguhi tunginyita ndiciria riu ria nationalist consensus niyo yaigaga hamwe ugacoka thina ukambiria guka twagea na elite atongoria maratutongoria makambiria gutuika fragmented na makambiria kurwa among themselves riu
nationalisation na America ile kugudanita na ngono kwera andu ndu njega twiraga andu maundu maigwa ha matinge maigwa kundu kungi guko kuna thirikari ya mbere ya coalition ya mbere na ina ruo muno kuma independence na ina ruo muno tondu riu the best thing area mundu gwitwo Ramaphosa agika ni guthi guikara thina Zuma marie. That is when they can have a government of like minds. Tondu Zuma tiga marakarari na madara maria arenda kuhira ri he is fundamentally an ANC person. No guthi guthondeka na DA ni mathira tondu na next year matikona even 30%. Tondu DA wathani wa manura wana kura before 1948 na kwa twekane umanyitirira economy muno ini ta Cape Town kwanza Cape Town neta bururi tofauti. Okay, rĩu tukwendaga gukirehe no iguhoro igie fragmentation ni njega ni wega tukaranaga maundu macio kuna muthenya tukunyita ninge tunyite bururi wa India turore naguo ntagithurano gia continent tukwihariria ingi ona ninge tukwaria no horo wa nginya githurano gia kuri America kirekuo November yukite no nguku mucie na kuo ri kwana ate mundu witu to tutikirigaine guku mucie to turakiona mutikiuganiririe muno no natiamenya no wina no kata no riongi to turegaine nawe anga hinde ari muruthiri twena ari muruthiri turegaine nawe ari muruthiri tucoka before muru 3 when we were having a discussion here na tukiuga atiriri rekege na economic erore mwena wa economy na nema magikeri horo one vote 1 shilling na ona maundu maria mangi makiaragio gucia that was a take home to a large extent tondu matiake declare no kingpin wa Mount Kenya region na it was expected nimeoke gweta maundu tamasio but they did not so gucia ne agithiri ori andu makiugaga igithie na direction hiyo na ndirakiugwa no gwiko na regional meetings cia cikona na ndeto yo. Having said that no rakiona maundu mathiite aga maundu oguo profile matuika ne message no makoro mahana oria mahanaga. I don't think we learn todo ukigwa kaya ni nume no akigura deputy president akiaririe gatheti no irandika ndiono na nyumu kiari horo ucio guku TV ni na radio ini ati gutirathira kwagirire na I don't know why andu matona maundu ma ati kageri kare urageragirwo na kora urokora nege na karagaruru ri na ni kwajia kugera andu nako. I think it's unfortunate na thina wa bururi ni ati andu meka githurano umuthi ona matireka akitangatho matajitie kubanga kiu kingi na miaka 20 na miaka 50 no mundu wa microphone igaga no akura ni wakuru na mundu cio rabangira no ugaga no akura ni wakuru ku miaka 5 kana miaka 10 no mubangi uria njorua. I think UDA yaigirire ni guko mwikira wa maundu no acenjirie tumenyerete gatekeepers ako ni kiama kia ODM kana coalition ni kurehe Kalonzo Wetangura mundu uri ungi Oparanya Coast ukarehe Joho ukarehe uri ungi maukana kura ciao mukaugari tugwiko mugoka maundu maingi mukaigirira mwathi kuria murathi nukuririkano na Jubilee no makeganyitanire ile ciama ile ingi andu mekia ona hindi akipakipia ni wathi ogethera andu so it was about gatekeepers to a large extent magoka mao. UDA yokire with a promise ya gucenjia maundu na yokire na maundu meri kuga ithu turarora mundu munini na maguka no nduragitwo hasla ati mundu ucio niwe mararora na mundu ucio marenda kumwabatiria na mutaratara witagwo bottom up na mutaratara ucio no ari muritu muno kwerethera ona ndigwicia he mundu anageria kwerethera kinya andu riu matwikire ma minister to mona makigeria gwethera mutaratara ucio wa bottom up ukarega kuhinga but andu tondu ni mona mundu arari uhoro andu timu ino arari uhoro ondu ungime ura make sense tondu maraigwa ni mahinyiri matiramenya ni ha no maramenya na para icio ticio farati enough there is something else because things are not working for us so expectation niyo mari nayo nene muno ona mate ku understand na raia ya Kenya niyo mwe ndegeragia details nyingi ti important kurio omwe he undu merirwo na ni ura make sense ati tukuma hato batire turorete na guku na ni ithui na mutaratara ni uyu so all we need to do ni kuigira professor gitiine akorweho atuhingirie maundu mariku kugo that gitigigitigirirwo ati ni maundu mangi na tikwendana na tiki ni gukorwo ati inyuothe ni mwetikaniria hana ho turorete na to be fair to the region ya Mount Kenya for example UDA kana Kenya Kwanza ikiheo ma MP maria magirire tondu nawe ndungihota gutongoria the executive level utari na support ya legislation kana legislature so they got all that
We are talking whether the national government, can the county government, she largely dominated by Kenya Kwanza, Makiheo support you. So, they have no business. No. In fact, Governor wa Kiambu agono ukorome kioko kimwe na MP ya Kiambu othe na MC ya Kiambu othe. After all, mokite na agenda clear. President na munini wake na MP magono uko me aligned. Na gutiego no uko inegenerire so quickly, so suddenly ati inegenerire igiha na jireno rironeka. The destruction that is going on ni era destroy agenda yao, neka destroy mutarata urera mena guothe. To be honest, mundu no eciria ati no conversation ile ariho ya Uhuru na President Uhuru and His Excellency William Samoei Ruto hidio ino ni nene gukireyo tondu ino ndungi. This is not about the future, it is about the past, the immediate past and the present and the immediate future. Ati miaka eno etano ri maundu maria mwatwirire ri andu amaraima micemani-ini magoka riu Mukenya ni hidira amenyire kuri gindu gitagwo finance bill. To be honest, I can tell you that almost 30 to 40% ya Kenyans matiro ni kuri finance bill. Kana ikaga atia no iramenyekire hindi na thirikari ino neroka na njira nene muno na andu marakorwo makiminterrogate na njira nene muno. Social media rako ni kurire na njira nene muno, so andu marajia kumenya guthiaga atia na ni kumenya kwina ka ignorance kanini kuguti kumenya biyo. Riu ni okona matahurukite ningi nimaigwe hene giroka na ina maundu mangi na gutiru mundu agire na time ya kuma explain na what happens na guthiaga atia nikiona kinya murarehe mubunge akaiga mara tax mugate tondu ni ukosaga diabetes. Nwanga wari Kakamega na those station imwe yanyu station. Riu mundu ucio ri ona ndi tungiuga atia, it is absurd. Kakiuga this is the conversation. So Kenya Kwanza mundu wothe ra support kana wa thirikari niyo, especially at senior level, every time agana ka dispute na kaigana atia mamenye maracoka thutha kilomita 500 na tigucoka thutha gwa kawaida tondu maracoka thutha macoketie andu na thutha na andu makigua ngoro uru tondu expectation ile ciari na thirikari ino no uria mundu ara expect maundu manene Mike oria ogwo tugire wendo ni mundu na mwahikania. I expected we okoro we mundu wa iguru muno acoke a discover okoragwo we holo. Yeah, the disappointment ekoragwo we maita 50 my expectations. Now I will tell you for free, whatever happens you die na Kenya Kwanza ni maga struggle muno ukoro makiona MCA na MPs na adwari agi. It doesn't matter what happens at the top, that you can take to the bank, especially Mount Kenya region. Torona daike no, it is amazing. Adwa mobadha marauga netwalikania na muguka wanyu tutirawenda na tutirawenda. President yakaga mutiramenya ura murauga we have national legislation neraugo na makauga he hadu county legislation take a precedence. Na if anything, you na tura expect muthera wa health ya muingi na security ya muingi mugene manetu na ithu kwina thina na tutigwetikira. Weciritie na maragwagwo ukaigua na matigwe kama chamanio na minister. Ucio rakuiguithania. Yeah? Acio ne andu. Haya, wakira kiro ukaigua andu North Eastern ne majia gucemania ne majia kugo ne maugo North Eastern counties ne mauga maundu ma ne manyitanira ne mari aruga emwe. Ithu tukiuga ha one man one vote. Ukaigua mundu rakuhura harore tari onekana ne mundu wanyu. Mundu wa kwanza wago no gutuma onramenya one man one vote ne kugata kana 1 shilling. Na ni mundu elected no ne rakura tutige kwari eyo ati ni kutigithukania bururi ndonyithanagio na glue. Bururi unyithanagio na andu kuigua they belong, they are part of this. Ogo toga ni twaruta magoti no mundu mugima no kire arugame hiyo tutige kwaria na ni mundu na aria ruthiomi ru turaria tutige kwaria iyo tutige gwika o ni tutige guthie kuria kungi na mundu ucio ngari ni yake yuire form cia basari aya ndungiri mwe no darona how hena aspect ya one man one shilling. Na higurira stock social media to ne okireri hena ciana ira imagario cia North Eastern ni gitoro mathukuru manaja na bea cia muingi o mwana wa ndetoyo wa rika riu koguo we ndare yuri ugo no ne arona atiriri hithu andu aria mahititie muno ri ni ithu tutiagwo no gwika uguo ni tuguthukia bururi uyu ni tukwanjia gwiciria uru no augire for a county to win a county must lose. Who said that?
Is that not the conversation we should be having? Do you know na formula ya hetukiria the fourth base, the third base is on talk meli hahari. Gutire count ya teire. What is this conversation ati rira turenda count ciongererwo irigite gutere andu matuaga conversation na makaigira bando wago ni akuga ni thitu kwambatira ari ange mathire. Who said that? National government andu mararia thaici, I'm sorry to say this, no mahego equalization fund niguo matukinyire. Andu aturaria thaici ne mama nejire kuharukia population quota kana index from 45 between 45 and 46 igiuka 18%. Na poverty index iregeirio ro hau 14%. Na poverty index ndio kana gwe kundu kungi ngithie tigo pockets ni de ya hale hanyu na kuria kungi. Hena 8% land area. Tutirari horo wa guthondeka constituency njeru kana kwandika mbunge turari horo wa riri thaici hena formula due ya kuga besha cigo affect miaka 5 otoria twari na formula 3 years ago na mundu ya murata witu wareganaga na besha ciongerwo county ile ciina andu ingi niwe mwatuire governor wa Nairobi ta jokirire prof doria kiuria giki tondu na ndera twambe tucoke baranginyo ona tutai turakinya kuri maundu maya mangi mothe ke twambe tuingire kwi mundu witagwo Mugikuyu. Yes. Mugikuyu niwe muthungu oka na andika marwa ko auga kwi mundu ku we mawatho make mundu we magoti make mundu wina mutaratara wa muikarire agro he andu mwagiru no ko mukirora muno no rorai mundu cio wetagwo Mugikuyu. Yes. Mugikuyu niwe woka na ajiriria mau turio hau mau ino kiajiririo ri Mugikuyu o uyu niwe weka kaundu deputy president araugire ati ni kwari tokonia ni kwari komerera aragwetire andu atatu o Mugikuyu o uyu ni tuge fast forward tuke hindi ya Kanu. Mugikuyu uyu ri oka onekana ino ni barathi tengenire muno ni ohayo hoe digiri emikinyire kwa kego gethi uria gwethire hindi ya Moi kumanagia o hau ri Mugikuyu uyu no uri sokere Moi atiriri Moi yori atiriri andu amaga kunjigua niki kero mage kuigua atena mena indo ena nyumba ya ihiga mundu uyu ena maundu maria make Mugikuyu no nyingi woka bibia yoka amehura thibo we mwenyewe Mugikuyu no nyingi one man one shilling ino aramehura kumehura. Yes. Na Mugikuyu uri no yo rahura riu uria wi haria uria kuhireirie kunyita cimba matu atete maire unyitite cimba matu. Yes. No yo rahura o mwe wao katuiko turi andu thamburie riku prof ori tugikiagirirwo hi no ikorwo ona tugikuruhanio no tongoria thiini wa bururi uyu. Sadly ndecirie gucokeria kiria kiutanoria. So I wrote my article last Sunday nigetha kiuria kiu muthenya wa Tuesday ukorwo wina answer. Thiini wa siasa ri igithomo ri korwo na honge igiri ruhonge rwa mbere witagwo emotions rwa keri witagwo reason. Emotions na maugui atiri we iri ndiraigua murio you know mawigui demurakaru irio cio ina cama ndirakwenda irio cio ina cama you know maundu macio na ni unjikaga wega you know kiundu utangihota kumenya kiumaga naku ondu atariria ondu watha utariria no hari reason kumenya atiriri mwana tondu ni aciarwo muthiri na mweri uyu no wa muga barafu ni moria nyonire mwana uyu tungira kumugurira nguo ci kumuhumbira wega ni ekurwa pneumonia na no tumute ni mwambiria gukinya ki ya reason mweherera miago Una tioro ati mwana ni tumwendete ikana kana gathaka itukuturi tukana gaka no gathie tondu ni muria nyoni twambe tuthie tugure nguo ni gatukahumbire wega riu nwambiria kuigira reason ini bururi uyu uri turi makabira 44 utarite muhindi na mwarabu
riu ri na tondu ri tuikara uguo ri ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ na tũrĩ Gĩkũyũ ri wathiĩ Ramu ri Ramu County 60% ni Agĩkũyũ nginya MP wa Ramu West ni Mũgĩkũyũ Jomo deputy governor ni Mũgĩkũyũ Ramu anyita na riu ri Ramu matarirwo mũgũnda makinya ri na population ukanegena kana anyita twari horo wa Mpeketoni and beyond wathiĩ Kilifi population Kilifi wakira Mtwapa wa Batoguo urigagwo kana nĩ Mũrang'ori kana Kiambu tondu nginya Samido na andũ arĩa nyimbo ciothe nginya ũtukũ nĩ cia Gĩkũyũ uthi ĩyo matatu-inĩ kana wega kari-inĩ gaku gĩthiũrũrũka nyimbo mũgithi nĩguo ũrahũrwo kũndũ kũrĩkũ ndari horo wa Kilifi tukamba toguo ugacoka ugoka Kajiado tutiaragia to ni ukijũria ndĩ waku gukwĩra ndĩ wa Kajiado nĩkuo nĩmĩte njĩkĩrĩte iganda ciakwa na maũndũ makwa mothe tondũ gukuhĩ na gwitũ ndikani wanyita ona ti Mũrang'a kangĩma nĩ kũndũ kũrĩkũ Kajiado tondũ wake tũrĩ aingĩ Loitoktok wambatĩte nginya haha Ngong Kiserian Mũgĩkũyũ Loitogito ucoke ũkĩo twĩ hamwe uthie nimagayanirie Uasin Gishu tondu Eldoret South ciothe cia MPs makorwo marĩ Gĩkũyũ magĩkanya mwĩtagwo gerrymandering makĩgania no na mekĩte ũguo ndũngĩthurwo mayor governor wa kũndũ kũu ũtarĩ na Mũgĩkũyũ tũrĩ gatia jenga narrative no nginya cenjie tũgĩe na politics of reason tũtige politics of emotions tweherie mawĩigwi twĩcirie na nigetha tũhote kũbanga mũbango ũyũ tondu hĩndĩ ĩrĩa tweciririe na andũ arĩa makĩrĩ hau nĩ megũthikĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aikarire February 2008 to March akiuga tondu nĩ twahũrwo 141 against 1 twĩgĩrwo igenyo atĩ mwana wa Mũgĩkũyũ aciaragwo na kandi ya Equity harĩa harĩra agathiĩ akaruta mbeca propaganda at its lowest form very low propaganda anyita riu ndĩroiga ũguo nĩ gatuge atĩrĩrĩ niĩ mũndũ andũ mekũhũra ciaca cia emotions ndĩraigua wega ndĩraigua mũrĩo nĩ ndĩramenwo tondu gĩthurano kĩa 2013 twathurire Uhuru na marakara tondu nĩarathiĩ Hague ona gũtirĩ mũndũ waigĩrĩire Uhuru ratiri-inĩ tumenye kana no aruge ihie tũrĩe within a short time twĩ hau tukimũhũra yes na twagĩtie atĩ gaka nĩ gaitũ na gaka nĩ gaitũ no gũtirĩ mũndũ wamũigĩrĩire tondu twarĩ na marakara nĩ ũndũ wa Hague kana wanyita tukĩingĩria Kĩbakĩ rĩ ona no Ngai njega rĩ ti Kĩbakĩ twaingĩragia nĩ Moi twamenete anga marakara macio nĩmo twarĩ namo atonya rĩ nĩ agĩkire andũ makĩambĩrĩria kũhorera makĩona wega 2007 ithuothe tukĩomoka gwa Kĩbakĩ tondu tuona ũrĩa areka atĩa no na tukĩomoka gwake na banene yarĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ horo wa kĩmũndũ kĩoimire kĩmũndũ rĩu tumire tugokĩra tene tuikie kĩmũndũ nja thuraku twĩ hamwe rĩu tũtiahotire ona Kĩbakĩ tigani ũrĩa tũrarora maũndũ marĩa twĩkĩire tukamũcokeria ngatho to nake tutiamũigĩrĩre kĩ ratiri no twaririe wega wake ainũkĩte na twaririe wega wake arĩ Thika Road agĩthiĩ thaya kũhurũka PO box rĩu rĩ Uhuru no igua nĩ twamũikiria kura na ũhoro wa Hague nĩ Gĩkũyũ ũguo wari horo wa national ithuĩ twarũire wĩyathi nĩ ithuĩ twekire atĩa tondu you are whipping emotions ndũrenda andũ mecirie you are whipping emotions nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ bũrũri ũyũ haya no ima hau jenga tuoka 2017 rĩ Uhuru igate kwaria na mũndũ weni mageithania ngeithi na ndanenda kũmenya ngeithi cio nĩ ciake na andũ mathiĩte no nĩ atĩa gũthiĩte nyarĩkia gĩthurano ini gĩa 2017 nĩ ndagĩtonya ageithania ngeithi na mũndũ ũrĩa tũraga twĩra kĩmũndũ na ndanatarĩria andũ wega ikarie andũ with reason beyond emotions ũtwĩre rĩu rĩ harĩa twakinya rĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda ona twĩte kũrĩa Sagana kana gwaku Gatũndũ kana kũrĩa kũngĩ you take us through the reason na ithuĩ twambĩrĩrie kũhunjia ũhoro ũrĩkũ atĩ ũma nĩ ũyũ kĩhoto nĩ gĩkĩ
na maundu maria mega ni mai Roga kimundu ri kiagerera ku riu no tutinerwo andu no makiuga uyu bururi ti mugunda wao atho na marakara maingi muno tukikia ruto gutiri mundu eciririe ruto no tugokira tene ache tuingate oyo no tuingate no ndumuigirire gatirine uguo nduikaritie andu akuthe mucire no wathi kuria gwitu Murang'ari uri tondu ndakiura ni tondu ndakire mwena ucio ngiri ugakiuria riu niki kiratuma tuthiu ukajira atiriri ni uwe ati mundu utari wanyu no aguteithie kuri wanyu tondu witu ndana tuteithia githitiwe wa hinga maitu nya makima na china acoka o hau tuhothanĩtie mbeca tukahothania mbeca tukagura nyamu ici ciothe containers tukagira containers kuma nanja consolidation nigetha tuthondeke indo handu hakanye ni gakwa wihithaithe okire gutwanirira atuhingurithia mathandu ona kama mundu tare wanyu na chino ro gwite ona kama mundu tare wanyu tugiikia kura na marakara turakarite ndoiga atiriri jenga for once andu aitu for once lekei tuikare thi twicirie let us reason tutikarakare tondu turi ahitirie na tuikitwo maundu maingi muno matari mega no for once tuikare thi twicirie tondu ithomo riria ethomirwo ni ritu aririo horo wa ugi na mbeca ati ugi nuguo ri haki mbeca kana ihanaine ni mwitirio yes riu ri ithuiri riu haha ri nikire kiratuma njugi uguo ni atiriri na muthuri murata wakwa ri na uru nawe ni twaingira siasa riu cia marakara tuturerwo ni gathi tukonia riu ri niko tware na agreement na Gachagua ati ningamuthura na ni ndiakimuthurire igiari uguo njuge ni ndi kumuikiria kuna ndiramuona ndienda kumuona na ngioka kwa ndingo igoro murangori what would be the problem tondu tiri handu twari nake kiama tutiri handu twikarire Limuru tondu ni korwo Limuru tu korwo Uhuru yajitire gakonia au ndangiri tondu ndari mucamanio riku ucio I sat there ngigwa resolution ni githomwo ati Uhuru niwe mwaririria wa ruriri tu Uhuru ni gutuika candidate wa presidency gutuika president ni twetikira na Uhuru ni meguthie githurano giki na mundu uri agucagura tutitinde tukigweta maritwa mundu uri agucagura mathie nake no ni twamenyaga nu wanyita tukiria muma tondu mugambo wa Mugikuyu no waririo na tukiguithania nake riu haha ri turoiga atiriri watanywa muma muma Gikuyu is a very right thing aderito ti ukanigo cio waku muigi wa ukuri wa kire wana kuria fundamentalist ndirago ati manywa muma mejaga makihuragwo nyahu wanda hurwo nyahu no atwikate huruji no tukuga atiri nigetha ndikie ngendikie njuge nie ndukanjire wanyo na farafara ndukanjire ruriri runyitane unity tondu njui ati unity ria hinya pio twana miona na tabunjikana ni miito igithie gutua fegi tondu everything is at stake. Unity is not an ideology, unity is not an idea, unity is simply a concept. Mu unite nigetha mwiki atia unjire kiria kiratuma twike atia to unite tura unite tondu andu aitu ni mahutite matina development development diwe katia ndiri tucoka unjire atiri nigetha ndikie tondu tura unite nigetha twike development na tura unite nigetha tuwe power ni power iriku tukoya nayo unjire atiriri tondu governor wa Central Bank umite guturi mundu gwitu treasury tuguna wa ndungu imite gwituri mundu gwitu ndindu wa Nyoro ruraga kigina oimite gwituri mundu rura preside kigina kigayo icungwa oimite gwitu mundu uri wina trade na industry uri ugitugaira Rebecca wa miano oimite gwitu tuthiete uguo mundu rura ati nigetha tuikare wega na indo icio ciothe cikare wega Kindiki oimite gwitu mundu wa Ngirigacha na ithuĩ tũrĩ arĩmi ma makorobia amacungwa na indo iria ingĩ ciothe
kidu oimete gwitu mithekari turi tutite ndireketie mundu uri urarora migunda itu na ithu turi arimi migunda itu ari zwa home oimete Murang'a oimete gwitu twi hamwe niki thiu toni tuku unite nigetha twethirika niki tukoya tutai na kio riu na ne da tuoya ne ate tugeka different gukira uguo tureka ndikio ndiruga twicirie let us reason todo we have more taru with Murang'a tukuma the obiro tutire twakona minister eri in the same county rumu the twin eri at the same village the same county the same constituency wa Professor Dongo na Muthoni na aliswa ho ni Muthoni wa home na dede na kiarioku warioku turathimitwo bure koira no koria tiriri why would we be complaining now how no rigathia giratwira why niki itaraigira na tondu ni ithuĩ twina ruhiu ni ithuĩ twina nyama niki kiratuma ciana citu irare ci gutu why so rijo jagani to goikeria ri munyui yes harado marahura ethnic mobilization yes yet ethnic mobilization jagani yarehire 87% of Mount Kenya henya mota kwa yellow fever no medicane no it was ethnic mobilization yes against 13% dynasties versus hustler yes edo ega to refresh age ado it is important. ndiko twayagima yes manga ogarire mwana okay yeah do I expect you to go on here so then 87% niyo yarehire 47.4 yes of the government yes eyo muthurio arataria professor yes no rĩu gukerwa atiriri ungikenda kumenya economy Kenya njenga ndauta wira ri thikiriria inegene ria Mũgĩkũyũ well Professor may argue dareda unity no do already they are united one promises merirwo muhuko turikaraga uguo ta ndona guko iria-ini no maikara na wallet ire iguru ati thina kuhuta ndurafata na kwira andu matuike united they are already united yes farafara ta yagu tuthie Nyeri ndirarika ukarora uguo maundu kona maundu na andu amatigitie ru miaka meri iri manina miaka iri yes whether can kuletwo unity already at andu ne united na at 2027 it is KK government versus economy yes it doesn't matter kana agakurwa ri graduate orio gwetaga graduate niki ni mundu wa Goliatho kana Njenga it will be this government na promises yes siao iyo ni conversation ni egothi then professor ni rauga atiriri tweherie emotions what about area ngina turona nao mareka na emotions riu rigi kugimara igituike nikio kireciria gitie na emotions no aria ngiri merwa atiriri ni eto ni child play ati aria kitomatire muno thamakire acio ni makie ndoro haria ino tondu ithu turi agimari igureke twi behave twikata andu agima na twambirie gwiciria ta kamubango taira mauigwi utana sokia please na ujitekerie yes niguo ndikagutue miario heke menyithia kia wonjoria reke tumbe tuweke menyithia kia wonjoria tugucoka ucokie kiuria kiu tondu kiuria kiu mundu gwitwo Munyuire na prof ni kiuria kiria kia Noigua karwimbo kainagwo twi ciana ati muturio guturaisha ngararaisha tura na ruaisha ngararaisha mukaguo ni aciaraisha ngararaisha ciarithio ni irimuisha ngararaisha no rwimbo rutiathiragira hau irimu riu riamwiraga mwagaciire ndukeisha ngararaisha na warega ngaria ngararaisha nitamarira yake bure No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in
Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha de negirigiri hakuhe na Rangaraga Town. Ploti ici ni cia 50 by 100 na cihutetie fareno ya kuma Rangaraga guthie Murungaru. Ni ready to build tondu kwina thitima, kwina mae na ni kundu gwake muno. Turiganetie na cukuru wa Mwega Primary na oguku twina phase 4. Ndagika imwe tu kuma barabara-ini no yumete Rangaraga ithiete Miharati. Thogora ni 500 wariha cash na wariha na installment ni 550. Site visit ni every Saturday. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999. Ano tucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Aya, niwacoka gwiciragia ndukuona bata wa gucoka thutha wa gugithie nyumba yaku nyumba ya mundu niwe koragwo iri njega we niki kiratuma uguhiriria uguo jehereria moko maya matindaga makinunga masara hindi ciothe Kendi ndiretigira kwaria nawe vi tondu riu nginya ona ndingimenya no uraturora. Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV ni tabarĩra ya Kimũrĩ tukwĩra andũ ngĩigua maũndũ ma kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarĩria twĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo YouTube live. Andũ nĩ maratwĩra kuma London, nĩ ndona andũ magĩtwĩrorera, amwe maratwĩra me Njĩrĩmani, ageni utuku muno kuria mari no maratuthikiriria ni ndona na kuria TikTok turi live. Simple Simon, asante sana. Sniper number 1 hekiuria kuritie jamba ya wira niguo refresh ate gwashiria irahoria mwaki na mugikuyu. Yes. Na guhengere kano jeka ndagereire haria Forest Road. Andu tunywa maguta aina ceceni nikugweta dikero ni ndirendia ceceni ciene cia maguta. Wiki iri ngenda kohira karugano kau ngikora mwanake ena ihoru muno ngimuria niki ngania akijira drona akinyonia akiorota uguo na kabao kare hau ati nona musho wa Forest Road musho hena handu ya ceceni na ria ya maguta kijira riu ringa andu ana haha cimari maugire auge ni arikirie kugura broti ino ude kwenda ceceni ya maguta arenda gwaka manyumba. So niguo ujokerie kiuria kire ngukuritie ri kunyitana kwa Mugiku no kuo kuru no hi kwa baru ya tikuru shumari makinyitana na gutonga na kugia tumia ingi na ciana nyingi ri no rari uhoro wa niguo turanie niguo tuigananie haya Mugiku agukorwo ahota ni amenwo tauta ithu tuna Njenga tuhuguragwo rimwe tuna muthuri uyu
Ndeuga kundu kungi kundu kungi no tucoka tugathie haria hetagwo Santuri ngamwira igirira kilo 5 twite atatu karia kuona ka magiria turi mathie kuria meho that's the so mugakuyuri acemani manguri ni yao Muranga hai ni yao kukwa waragweta ati ciana citu Njenga itingithie Gadu wona Gadu when we Gadu no kodure wathie Nyeri mwana ogeragira Gadu kana haria Mangu High School hega cukuru getagwo Kuraiha no Kuraiha uhitukaga Mangu High School haria Aris yathomagira athia maguru hau Kuraiha primary ukahituka ugatiga Mangu High School no ngihituka ndungioyo admission how no Mangu High School maundu maya when we are talking about unitary do kwad manashira uhoro wigi presidency what about issues ici cia gukohoro wigi the region uhoro wigi economy uhoro wigi equity atugakora rurire rumwe ta cukuru ta icio ndiragweta Njenga one tribe as long as maybe the minister can CS can no gukwa can PS ne kurehe ciana 50 cukuru in a region no kwa matiraka na mara obia cia CDF nyabe juge prof nyabe jitikani undu umwe nawe ati nima ntukona andu aingi me thirikari ni kundu kuiguru muno no andu aitu ni bure katwambiririe na kuuga uguo andu aitu kinya MC uracagurirwo tari thuru ari igiri riu manenehete muno kwanza riu ma MP ni wanene gukira andu ari angi othe prof tawe no ngihurira MP no mwe thimu wa Mount Kenya region kana no kiria ri magikuera thimu na maheni matahana mahene tia ndo kinya makanunwa koguo ni ndira ko blame ukiuga ati itecio mahetwo ni ciao ti cia Mount Kenya region na kono na expectation icio mateithie Mount Kenya region nacio it is a lie todo mundu cio rangia mundu mugima ona muhe body ra make sense ndu na Mount Kenya region iteithie mundu to Mike Njenga muhe body uge body no Mike Njenga ndrona we mo no ithirie no aria giorore andu a North Eastern I am sorry to say marore wega wone matikiraga mundu hau atie wa we wikira wondu wa community na wekiro we community na nikyo manegotiatagi iti ciao methagira ta community kuyethera ni kuga atia kuyethera ni kuhakana na gwika maundu maria mothe magwo no gwikwo na ku negotiate na gwitumana na maundu maria mothe magwo no gwikwo kinya kindu gikioneka gitiko kia mundu ucio Drakwira tha ici muithira muha muthigitie ngikorwe na tenda ya milioni 40 na no makarihe milioni 40 na ndari na ndarahota kuya runi bengi athie muthigiti tha mugwanja akiuma tha mugwanja na nuthu ni ndeto akorwo na milioni 40 na agathie akaruta wira ucio na arikia kuruta wira akariha ndaiyaga agacokio roku cieterere mundu ungi andu acio mangiona nyumba erendio akoni turaina inoiro muno oire runi no kuina ino raina inairo ne mathina tondu ndwarihirwo ni andu acio rauga nio matongoreti ona kanju na kana kuria warutire wira county ya Mugikuyu kana kuria ku national pending bill ya thirikari ya bururi ku minister wanyu utuike nyumba radio milioni 200 manyitanaga andu 200 makaruta milioni 1 na mwaka negena na nyumba mama ori manage na matikarwa na ndukama igwe igoti is very rare igwe magiko ko andu itutiega that's for a fact na kwanza riu rotira twina riu the worst yidi dona andu twinao mehinyaini tutuhindire ari akarume ona igwa karume anyita mundu guko guo tamurugwa gatwika PS mundu tari God rest his soul andu acio ni mathirire riu andu ari ameho ni andu akwenda gite kiu ni giake na andu ake na andu aria mamukonie na andu aria dikwenda gukiria hau to national television but the truth is that is our biggest Achilles thina witu ni ati tutihana andu ari angi ona igwa mundu aigutarira twina giki twina kiria kingi twina kiria urageria gwetha mundu mwika kaundu basic na ndurabatara bia ciake ndageria nawe very basic things maundu basic ndageria tondu riu ni anehire na rĩrĩa andu akubatara na no cikura cianyu ciake mukinyirie but having said that no mahakatwira ni atiriri tugukirira hau tugi atiru tondu andu ane matu disappoint tutiago no gwika maundu maria mangi oguo muthuri ori ati ni atiriri amwe gocirwo ta wa muru niki kiratuma tuthiruruke na form cia basari na niki kiratuma mwana nidi aimwo bia tondu itina igana yet basic education is mandatory nikia hinya we ungiaga gutwara mwana waku thikuru
aya guthoma gitumi kiria kiratuma guthie thukuru ago ni ku explainera gwecia director wa githomo tondu you have committed a criminal offense we muciari kugo ni kuonia mwana dago no ko atari thukuru yet dagithie thukuru atari na mbeca you cannot eat your cake and have it na nijua hani dakarani adora maiga you cannot have your cake and eat it of course you can do that but you cannot eat it and have it kugo thirikari ndegiuga githomo ni mazi ni lazima na gutwike andu marorwa guku na form isainwo ni mubunge ahoragia thimo rurana guku kinya riria kone kasiru thutha wa V8 acirutururege na MCA na andu aria angi na gwatuikire gutire wira registrators aitu maruta kuma level ya iguru kinya thini wa basari mukanua mahingura no basari because it's slavery ya thiku ya muthenya wa muthi niki kiragiria bunge citu mokire ta bunge kuria kungimamenya atiri tutikwari horo wa one man one vote ni tuthie bunge tuge githomo mundu wina bata ni athome free tutige kugweta one man one shilling let us go to parliament and amend the Basic Education Act na public maundu macio mothe to amend tuge atiriri mundu wothe watuika ne needy tondoro ugu mutaratara wa CDF huthagirwo kwa identify needy kids ri ni uhuthirwo akoni toto orphan hatire na discussion. Do we have total orphans matano na basari Mount Kenya kana matire ku no toto orphan wa Mount Kenya ri tondu ne igine ngiri emwe na North Eastern ne 50 ri aru ni matuika ti toto orphan mundu wina thina mai kwetha wi Isiolo kana wika Kamega kana wira mu kana wi Mombasa niki kiratuma aciari gutiri thina mena guo githomo giragwo ni kiaburi no muciari ararira githomo mwana wake onekanya no mubunge ndangiciria tutige kurumania na fomu ici cia gutura turumagira tucamani ugo prof arauga tugeru tuga atiriri without any at contradiction turauga githomo ni gituga kiaburi andu aria nidi na niguo mikore no miaga no tondu iri oho tumipanicire to amend at offenses iria ciukanaga no horo wa kuhenania wa approve mundu maundu maya uko home aketano without even the option of a fine. We can do that. Adu matiga maheni Kenya no ohoe na bia niguo ugatirire reke twathokorwo eho tugage atirire tugiriria mundu ni akwagiru ni kuhoda no but basically we are saying we must be tactical. Tutige kugo one man one vote one shilling the litometigira hau. Number 2 twina formula no turaiga yako ga mbeca Mike twende kana gutienda twira voigire cia thirikari national and county na gutire bi kinya muigira hivi ta cia county. Remember function area critical ne devolved twarora Girigasha for example ne devolved tugirora horo ogima wa mwiri 80% ne devolved tigo national referral hospitals na maybe policy mauduma mage more than devolved no biari warora mwikiro wa maundu mugaire wa tondu index ya health ni 10% ya beciri rane yo county bia ciaga ni maita meri iria gutigo thirikari ya bururi ijiroka county hane ho karugano kari tondu ijiroka county ri mugaire wacio niguo rahuthira that formula yo turari horo wayo iria yareheirwo senate thina uria tarwona no giririkana andu amundu murugongo ruria matiendaga ndeto yo marehete thina taki kinya makerwa atiriri mutiko lose nitutware bia guku no ningi national government yongerere mbeca niguo akorwo ni bia cia go guthie county no iguthie no tondu kwina mabataro magiri tugwika atia turaniete formula no toniro kari two things one is very critical thino ria twina go Mike ni corruption no twekira ka 2% index county rarora bea cia wega heoga makeheria to marenda ciuka cie bia guteko makania kana muraia kana mutiraia ikeherio 2% yo yet county yanyu no ikiro gauga mundu my brother thina hati ati thirikari ni ya Muikuyu kana tondu twikina thirikari ya Kiambu ya Murang'a ya Nyeri ya kuria kugithongoretio ni Agikuyu ma minister ni Agikuyu PSs ya thirikari yo ni Agikuyu in fact aruti ya wira ri 70% magono gukorwo maria Mount Kenya region ari oro hau no thirikari cio bado no turigwa tukenegena. So it's not about hurry, it's about critically how do we get these resources to the person mundu ucio wi hau na si kuma ku resources icio na mucemani ucio prof rauga wago no gwitana uri weri gwitana ari muru ni muru 4 etari muru ya riri ya andu aria ru magiuka na another version of things na nie ne goka twina Mike na Jab na kana mukeherie ri muru mukiuge Murang'a 1 ni twita wa Mount Kenya witano na jirane na guku Nairobi ni prof kana okuria gwetano nda gwetana thika kana kuria kugi wabatite tugia tiriri riu ni kuga tiriri ha ni tuoka ni turani atiriri
nituma tu na opportunity taru for example na nini jugago without any fear of contradiction UD na Kenya Kwanza na maigite ne megwikanya mwitago securitization. Mike securitization ni kuya mathire maria menamo pending bills macitwe bond na menderie investors marihe all contractors 100% bilioni cio magana matandatu. Na you can imagine andu magiriho mbeca icio ria magikomena bia nyingi guku ona bũrũri ũndũ ũngĩhutĩka nĩ magoti kũrĩhwo wega ndũ hakungĩrwo na andũ maiyũrĩte biacara nĩ yũkire makari nĩ maragũrwo na nĩ bia legitimate. Na bondi ĩyo nĩ yatũhe kanya ga gũhihia ka mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ tondũ thaa ici tũtirahihia na ũngĩkua thaa ici ũmenyo na ũngĩkorwo kaheo gold next month nĩ wakuire. Koguo nĩ kũngĩagire nyamũ ĩyo securitization ndio ria gwathire gũtuĩka nĩ yakwama na nĩ ndirikanaga kinya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo CMA makiuga nĩ maria advice thirikari what they can do niguo Capital Markets Authority nĩ maria niguo mũtaratara ũmenyeke ũrĩa ũngĩka atĩa ũngĩkwo because it works, it has worked in other jurisdictions. Ati andu mariho mbeca ciao mbeca icio igũkũria igũka tarĩ impetus yekirwo economy-inĩ tondu turaumire covid-inĩ toima covid tugĩuka drought ndikana tũraririkana ũguo tugĩuka ithurano turoka maũndũ marĩa mangĩ ningĩ nona nĩtũrokire ũhoro wa kurĩrwo nĩ mbura ĩtahana mbura no mwĩkĩre wa maũndũ wa gwĩtia magoti na kĩrĩ na gũcokorwo harĩa ndũrĩ ũracenjia no ũrĩa yet maũndũ marĩa mũreka tax based raneneha todo go tax o adora man tax o matireho no kurahinywo ha na middle class no driver gia ndwaya middle class Mike no rehaga mundu wa wira no ikira maguta petro-ini andu aya ngoro matimenya ngari kaimako middle class no yuragia petro no ikira ka petro ona akonika iga no reha mwiritu wa wira no reha mundu ri theratheria na ku no rika atia mundu ucio ngimutindikiririe ri athiaga squeezed na wishino urathie na mbere because the biggest way of reducing wastage ni kunina corruption. Ni tatwa give it up. It's like we gave up at all levels, national and county. Gakiuga atiriri mundu wa nyumba ithu tutingu give up no muhaka tuge riu ti horo wa kurumirira mundu na nikio twaibire ha tukiuga atiriri unity no ni korwo unity ikorai ira drive ni agenda ya region na we no sit here tuge atiriri ati horo wa macani tuli akenu oro wa Rusia kire cia Nyandarua andu ni akenu oro wa kahua na kiria kingi andu ni akenu aikorwo maundu macio matirakenia andu ri aikorwo andu tiari he pending bills ri aikorwo maundu macio mothe meho na farate wa gweta ri then we have a reason gucokanira na kurania atiriri how do we ensure these things are addressed ona na andu acio ti aitu sorry I am sorry to say andu acio ma ministers yoragweta haho na mangieherio na mekirwo angi tutingiona difference to a large extent to the average person yes how? Because they are self-centered ne maundu mao mareka Mike nageria kwetha umwe you just try look for one on other ici no maybe nimekuwa other istone twaria geria gwetha MP umake urigwa tiriri kaguthiaga atia tikiguaga ni maheaga regesha munywe gitiara ataku aiki yao magerie edo maheaga regesha Diego the neoru no deuga atiriri no urauga aigi ori mena problem na nita kindu kia makorire makingira ite matahariririe ukome nacio na mundu ngucia ni ekaga practice ya ni nyumba ori agituika kindu agihana no riu akiona kindu kiu ni kianeneha muno na ngucia akiona riu ndandagu no korwo kirelate na in one to the extent that na urenda mundu maundu mega ri maundu macio roga ma kunyitana turania ati andao meguteithia it will be very difficult. Tajirate muheshi prof no turanie capacity capacity to do gatiriri kundu kiremari twaragi horo ajie mara jega guaranteed minimum returns tukari horo wegie ningurikana jega tuki host president kuria sagana tukimuri horo wegie 100 mega dams iria ciaranirwo ni cigana cie Mount Kenya tukimuri horo wegie farafara iria digaru iria ciakire ku hende ya muthuriti Uhuru wa Kenyatta ukerwa atiriri otangerekano ya ndege president ya America ri indagitutarire maundu maria ararehe kana aragethire njenga ndire ona magavana to andu ni mahurirwo mbica muno
no ndira igwa riri sideline kuria hari-ini ri wakorwo wari ta gavana tono agitumirire mbia cia thirikari warehireke rero anyita tiga nguo hi turona lady governors ona makenete muno mekuria mena kamara do mena mwihoko ati hihi umwe ni akuneneha ngeigua nditwika niguo riu ngeuria atiriri well ati bareno kuguo ni gutwira na ndagitari gaci ni aturora so 2027 not to get it will be economy so bottom up ni succeed card na succeed are you going to have a counter model ya economy itodorere ino ni bottom up okay ni succeed card na succeed I am when no metako Azimio night mwamwe tagatia ndo aithe no Azimio Azimio night na mweno yo gini mego come up na moto abasalia kule kana night jebu sites kwa makora ni Azimio nights machono ke kule mane nimeuka na a model ego counter eno 2 MP afati okoro akihora uria deputy kwa muheno hari agikuya aria maraturorera afati okoro akihora uria Rigathi wa Gachagua aragwetai kana we mwene ri arauga atia gwake basa ri ugayaga atia ni registration cire kuwe uratwara wewe governor ri atia andu mahota okoro ati manenda kuhitha na bara ya the presidency niki tondu mena oguta no thayo wa kurutira muingi uria mathuirwo ndagitari na ndakuri gutondu ni urakirugama ndero ni urarugama senator kuhoera ukiona rita riri kuria Murang'a na prof utana ugodo nyambe kila cia kwa cia kuigana nyambe jikie disclaimer cia kwa cia kuigana mheshimiwa mu Afrika ni amugeithia asante no sio let me clarify ucio ni agathimu kamwe no Afrika ni agathimu no gararie no gararie ndoete yaku to ni ratiro na mu Afrika no goya asia kutoya gwizia ne araigwa na no professor tukuri kurerwa ya deputy president agugo horo wingi one man one vote ri urakora agiuka ngogoyo Njenga na Nyuki kuria ngena oboimire Nyeri na magathi kula president yale Bungoma kuhura ugwa raiga nikana wanyita so what is this derito ni tukore tuha na miaka mingi munori oha metheno tukiaria kuma 2006 2007 turatwaragia maundu ni wega muno twambirie kurora haria itata ria mbura riambiria gutuhurira na nigetha ukihurira uyu ireve kana ukuhurira Ndindi kana ukuhurira mundu gwitwo Gachagua kana uri ungi ukuhurira nigetha umenye uri oreka tondu ahata kuina gucungira ruraino na nduramenya rukoirwo nu ontione tikinyo gwikati utonyiri oroku no ndu ni ruraino atia tarungi ina kuria twi cukuru Kangaru twainagira muthuri wetagwo Kimani wa Nyoike agiuka ni twendaga nyimbo cia Baruya muno twaciendaga muno tondu tuigua cina rithe munjaga na tukina mwana mbiri high school mwana mbiri tukina riu twarikia kuina ri Kimani wa Nyoike tondu nake ni muikuna twakina na Kibaruya ri ndanyitire ni akenirio toria twagikenaga ithuĩ gikugia kuria tumite no twarikia ri Kimani athie ri headmaster agiuka ni Mubaruya agitwira dikenda hindi ingi mukainira mugeni wa gitio rwimbo rwa mathiko tutia mega ni rwaki ndego saka murasaka no turasaka ndio tiraga no rwimbo rwa cenjia siwe na oro kana rwimbo rwamenya ni atia derito tumite handu hetagwo 41 against 1 na ndiroigo guo tondu nicio cia saidia hijakite hindi ya Kibaki tugikora January 2nd muhujio mwite kugweta ritwa haha kuma Eldoret akijita professor mari kilomita 1 mokite ni mokite akijira ni moka ni mashina kanithe githira 2nd of January 2008 tukiria gwetha ikiaga mwisho-ini tukeisha ndege na Kibaki tugithie Eldoret guthika andu aria akanithe ya hite na kuma hindio twacoka Kibaki ni arie miario mingi muno tondu neugaga ati no nginya
tutikana kichoke hado hariku hautuma na twacoka twarora kiria giatumite gutuike 41 against 1 maheni tondu ti 41 against 1 no propaganda, it is true, no propaganda na bururi dwaga maundu mariku maundu macio tutigacokie ciaca ingituma tucoke hau tondu gutiri mundu gateithika tungicokio no gutiri mundu ngigucokia tondu mugikuyu reke ngwire ni chauvinist mugikuyu niwe Kenya ndirakura ndu waki umuthi kungithuka mujaru agio agatarwa thi Uganda through the Victoria mubaru ya aroge muhaka areta guko Bukusu na kureta guo Bagisu imwe no ciongi to no guo haya wacoka guko Mathai aroge athie Tanzania uyu mwanake mundu wa coast iria githeti riu wacoka mwena uyu andu megwitwo Oromo kana Borana na akiambati oguo mucumari na akia orire muhaka mugikuyu akorira ku no wikirwo nyamu itagwo ya lift uguo ithui tugakwira handu hariku haha twigatagati yes na nikio twigire Limuru 1 na Limuru 1 na Limuru 2 tukemberia Limuru process na Njenga wa Karume yari ya kwiriga githuri ti ati ni guthaithana na andu ati tuthaithe kabira iria ingi no tume haria tuhinyitie ndeto uthie Kinoru uthie Muranga Ihura stadium uthie Kirigiti uthie Afraha iwajire citu ciothe tucamanagia mucamanie muhinyie ndeto mwacoka mwahinyia ndeto ri munyitane muthondeke timu mwambate muke hari muru muthomenya mucitagwo declaration. There is a difference ya guthoma declaration na guthi kuhuyuka. Those are two different things. Nika sausage, nika hot dog na dog. Kamwe nika nyamu gakuria nawe kinyamu kikuruma muno. Guthoma declarations. Mugathi mugathoma. Na ona igikorwo cire nditwa atia mugiku oiga bururi uyu either take it or leave it. Itasuswa declaration. No na suswa the kinyi terevo itu ya gikuyu. Tondu twathire 2012 May. Tukirugama tukirora mu Kenya na maitho. Our eyes wide open. Na jiguagira kibakitha muno muthenya ucio. Tukiuga tuguthura Uhuru wa Kenyatta atuike president wa bururi uyu. Tageria gwiciria shock eyo tondu twina mugikuyu office already. Na tumete 2008. Tumete 2008. Na tuguthura mugikuyu gino gutuika ki president. Tu mugikuyu uyu ri already ni indicted ni ICC. ICC go to hell. Inyu mugutuika referendum. 3 Uhuru meguthurwo na Ruto. Na 2007 2008 ni wasio no adwara twarwa na ki now Eldoret na kuria kungu na ironda tutionetie you see no mugikwa gikarakia agithoma referendum uguo ti horo wakuga ati ni turahinyiririo gutiri mundu ngituhinyiriria ithui tondu korwo ni bara gutiri mundu ngituhura ni ndu waki bururi witu ni bankers tuthiguke kwa Muranga kana kuria nyumbite rwathia the battle zone ya mau urore no ngikuruta ku na Ifaru ni Sukuta Valley is the equivalent ya Sukuta Valley ekwa toni hau no hau ti hoturi ni tondu ni tumete gwitu wathi Bungoma mugikuyu ari ku wathi na guku ari ku Kajiado ne twiga ne ithui Narok ne ithui wathi kundu gugwetwo Kinango umuthi utonye Kinango kundu kilomita nyingi muno kuma Mombasa uguthi kure Kamau na general store yake na matatu irima Kinango guthie Kware nigetha na ciucio cia Kware cio itware Mombasa ni cia mugikuyu ciothe. This is what we are talking about. What about generation? Todoragwa tarere. Wauga atiriri. During Karume's time. No, ndari horo wa muthi. Now generation ino ikuone kuigwa. No, niho turi na gutiri generation ni taraigwa tondu nithue maithe ni thu ciarite na nithue turaikara thi nao tukaria na magatwira tuikaraga thi na my sons na aria tukamera horo ure kwana reke tutige kwari horo wa generation turiga atiriri gutiri mugikuyu ira na wo muthi ithui haria turi as our pride kaire tukamweka mutumia murata wako guritwo ni mugithi right January ni cia April gagiuka gathomagira turi gakiuria nyina atiriri mokari ngoiga de watura ibwiriku ni ti advice karake yo kumanya kuri nyina riu agekira kiona ndege gateithia tondu ithe ni mugithi na nyina ni mugikuyu na bare no rahura mugithi nao
na Mũgĩkũyũ ithe tũgwe twakiugaga atĩrĩ hatirĩ handũ hakuhe hega tondu nĩ tũtukanĩte nĩ tũingĩranĩte nikio ngwambĩrĩirie harĩa ngoiga atĩrĩrĩ tũcoke harĩa ha meciria harĩa ũkugĩte ũhoro wa ũgĩ na mbeca tondu nikio tuohegire tugithondeka counties nĩ twathondeka icio aciona tirathondekwo nĩ mu Somali isolve problems citũ cia North Eastern secession shifter nĩguo mũthĩ Mũsomali anakiona ono Hassan Sheikh nĩ woroka tio marathi nĩ maroka kũigũra biacara ciao tio marathi kũrĩa Mogadishu whether ite tu hamwe tondu nĩ twamacokirie na kũndũ kũrĩkũ ithuĩ twĩna Somali witũ na arĩa nĩ moĩ mametaga Somali sijui tondu uyu ni tofauti no riko no rio gitondu twithondekeire tukoima hau tugathondeka andu aitu ukona Mũgĩkũyũ nĩ ekũhota kuoya kura agaikiria Ruto right na kainuka tani na thina how did we reach there after 2008 ni project ya kuhania bũrũri ũyũ it's a nationalist project na mũndũ ũrĩa wĩna agenda ya nationalism the one who has a stake ya unity ya bũrũri ũyũ ni Mũgĩkũyũ wanyita nĩ twĩ the stake na tukwendo tuhige ta ndutura tuhige tondu tukigaya counties uria twagayaga nigetha mbeca tondu ndiwe kana ni uramenya county ya Nairobi tugitara iti Kiambu gutiongereirwo Murang'a tiongereirwo iria nyingi no Nairobi tuire 17 seats Naikuru andu amari kuri me ukura cigana tuire cito ito tari nacio in addition in national tugithi kurora ugicoka kurora Kajiado na kuria kungi kuri iria twina stake ndiroiga ati na njira nguhi discourse ino irarehwo ni ya Legathi tato ndiretekania nayo twambĩrĩrie hau na ndireganĩte na unity a unity propagandist nyendete unity ya Mũgĩkũyũ muno na tugathondeka nginya institutions nithu twacokirie Gema Methodist Gema nithu twamĩcokia Methodist University Meru ugĩkoria arĩa makĩrĩ kuo ta Moses Kuria nĩ magakwĩra na mũndũ gwĩtwo Professor Muchara wana kũrĩa Kirinyaga tukoiga atĩrĩrĩ bare no rutwe nayo ya miaka iri tathirite ya UDA yoima personal interest we have not even started talking about agenda ya dwaitu we have not na twambĩrĩria nde kwĩra yoima tondu wake bere twathie UDA tutari united tutari kiama riu no waigira kiama wona pain ya gukorwo utonyete nyumba ya mundu utari na yaku right o haure hage na handisheki ingi taragwetwo ya Raila no yathirete ni Gachagua tondu we namba igire protocol no gwikatia na already mari na haro ciao na Mudavadi na aria angi uria thiini citagwo tough wars na itiagaga handu hari arume kana ndegwa tiagaga tough wars na tugitonya kuuri already twatonyire twina haro UDA tondu gwatonyire gutari na consensus no munene wa Gĩkũyũ UDA ini tondu andu ingi mugande kidiki grupu nene ugimenya mundu ule waena mundu gwitwo Legathi at that particular time almost alone ale mundu gwitwo Ruto aya giothe mari mwena wao wa professor wanyita na Dede Professor Ishongwa na ciwa giothe bare odire asovwo and on top of that to bab harwegina na mundu gwitwo Ruto riu ri agenda ria kurari ni itu tondu agenda itu ni werora na erora atia tondu agenda itu Mount Kenya ni ria atumire tume kwa uhuru na turakario ni uhuru muno tucoke mwena uyu ungi ni development tondu ciana ni irekire igeranio cia form 1 out of 140,000 students itana form 1 majority of them ni agwitu umuthi wathi micii iria ikiambu uthie Murang'a kuri kundu kwina mundu wina mucii wina degree 3 degrees some of them masters na matire mawira mari micii investment made university not to pay back tondu guthomithia mwana ni investment ugathi uguo ugakora wakoni horo wa kahwa kuri andu mundu rahanda kahwa itina 50 itigi guthomitheria mwana na arahanda kahwa niki tondu netio ni thirikari an alternative crop igiguteithia umunye kahwa nigetho hande crop yo uhote kuthondeka muci waku na we ndwi na hinya na ndwi na capital
ya go transform ke tuikirie he mundu ngigwita riri kuria gwitu nyire kuria ndumetagwo munjuga we munjuga yes munjuga ne moharagania tondu kwina andu marahunjia unity we gaduranyita no unity goda kwa kuhatithia niguo gwakie niguo no unity ya mito no ndirarega guhatithie unity ya mito kaituikirie nere gitukuranya okay we Uhuru re agitwara andu kwa Raila re yari selfish interest kana yari nationalist you know we atwaraga andu mwena ucio hihi tondu wa kwenda bururi kana niki na ria mucio tugukorwo njega tukirania atiriri kuma ha tuguthie nako riu tondu twi haha ihure riu no ihu yari hara naguo mathi kuci matira harano yatene kaituikirie nitabarira yake muri tuikirie soke kaida atari konene Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri igana rimwe ria 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wa ma marito mako ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru uka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Nimepanda mahindi miaka mingi. Mdudu akakuja. Kutia anakula matawi yote. Usiku tunasikia karagasha. Asubuhi kuamka kwangu matawi imekuliwa. Kwa jirani mwingine kwisha kabisa. Wayane. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ewe wafatara ni eno. Ni joiga dirame fatara dera kiodo. Masema hiyo niambia wita hukuri rai. Athenikite ikigetha garanta sako-ini. Kiodo wiki wewe niwe muira wako. Ana kuria githeri ukitwa waguo. Okorwo kuria githeri ndigũkĩrĩa ni ũkĩnjeterere.
ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na taingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha mũnyui arauga bring it to me kĩoya mũthĩgi. Thank you. Prof ũmũthĩ nĩ ũroririe mũno ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ but Mũgĩkũyũ ona gĩthurano kĩu kĩrarĩ ho ndaratiganĩte athire kwĩ His Excellency William Samoei Ruto na njĩra nene mũno. And if you want evidence, andũ arĩa macagũrirwo Mount Kenya region na banene ite rĩu tiga president, andũ arĩa macagũrirwo kinya ite ici ingĩ nĩ yake nĩ UDA. Na to be fair ekire campaign yo niwe warũgamĩtie campaign yo na hena ũtiganu ũrĩa Rigiji atuĩkire deputy president na ũrĩa mũndũ gwĩtwo His Excellency Ruto atuĩkire deputy president. Ũgĩtara rita rĩa mbere deputy president William Ruto okire na kĩama. Yes. Agĩũka makĩnyitana magĩingĩra magĩtuĩka rĩu nĩ manyitana na Uhuru mahĩgio mũndũ no nĩ oka na kaũndũ gake koguo stakeholder in the government. Na no oka na kĩama gĩaku nĩ mũgũtwarĩtwo hagĩhĩgi hamwe na mũrathi mũgĩcira aku nĩ muoya kĩama. To be honest, rĩrĩa gwatuĩkire ciama nĩ cia fold na nĩ gwagĩa collapse nĩ gĩatuĩka rĩu kĩama kĩmwe kĩa Jubilee, mathĩna mambĩrĩirie ma William Ruto hau. Yeah? Now the same scene ĩkeyonania rita rĩrĩ His Excellency Gachagua deputy president araingĩrire nake na nĩ gũtirĩ mũndũ ta ũrĩa gwagĩthiaga kinya gwatuĩkaga nĩ ũyũ anga nĩ ũyũ agatiwe anga nĩwe ndĩrona tarĩwe until he became the deputy president. No kura igĩthwo na kũrĩa rĩ andũ ngĩrora na njĩra nene mũno mathiĩte nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa hustler na ũhoro wa bottom up. Mavotire nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu atĩ maigĩrĩra harĩa mokire marĩ othe Mũgĩkũyũ okire united na njĩra nene mũno na akĩigĩrĩra hau. And once you bet on a horse, Mike, ũthiĩ ũcindanĩre mbarathi ĩcinde ũigĩrĩre mbarathi ĩcinde wĩra waku ta Mũgĩkũyũ ecirĩtie nĩ kwara raini a collect. Naturally that is what is supposed to happen. Kĩũria nĩ rĩrĩ, is it happening? Na in what fronts? Nĩ kwĩtara happen na nĩ kwĩra happen. Na tutirakararia ite neheane. In fact gũtirĩ ite nene gũkĩra cia legislatures. Tiga minister ũngĩbutwo na gwĩkĩrwo ũngĩ tondũ nĩ oka na ũndũ ũyũ. No kwĩna MPs mangĩhota kũigĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo meho nĩguo rũrĩrĩ rũkorwo rũkĩambatĩra. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ kũrathiĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ tathiĩ wĩke poll thaa ici Mike, wĩke poll haha ũrie andũ nĩ kana nĩ akenu. Now having said that, nĩ wega kũrania ciũria hĩndĩ ĩrĩa kwabataranĩte Mũgĩkũyũ acokanĩre tũkĩhĩtũkia for third basis ya mbeca, kũgaya mbeca cia iria county government, kũgaĩrwo thirikari cia county rĩ, nĩ ũririkana Susan, and I respect her a lot, governor wa Naikuru arĩ mũndũ wa William Ruto na njĩra nene mũno, no nĩ arũgamire na formula ĩrĩa Uhuru arĩ nayo ya kũgai wa mbeca. Tondu this is not about politics now. This is about development ya Mount Kenya region. Na gwaku specifically. Tikuga tunyithanie rũrĩrĩ. Tunyithanie bũrũri. Anga nĩ bũrũri ũgũkaya no maita merĩ. Anga nĩ ũgwĩka atĩ anga andũ mekũigua ũru mũno kinya maigwe ta mangĩkorora. The bottom line ni resources. No wĩra-inĩ gũkorwo getha resources ciũke kũrĩ we. Mheshimiwa His Excellency Kang'ata ona akĩaregeire hau. Akiuga ũhoro wa formula na ũhoro wa ũgai wa mbeca tũraregera haha. They were among the senators that maregeire mwena ũrĩa wa ũtarĩ popular na mwena ũrĩa wa William Ruto. Na to be honest, tiga nĩ ũrĩa twaretirwo down nĩ Senator Malala na Senator the current governor of Nairobi. Formula ĩrĩa ĩngĩahĩtũkire ĩngĩarĩ very reasonable mwena witũ. Nĩ mũrĩa gwathire. Turauga atĩrĩrĩ, he handũ hakinyaga ũhoro ũcio wa kuga unity, ti ũhoro wa unity atĩ ya mũndũ kana yake, nĩ unity ya toguo Susan nĩekire Her Excellency akĩrũgama na ũhoro konaini na Mount Kenya region, ũhoro wa resources. Na tuĩka governor rĩ, rĩu ona angĩrũgama uge mbeca itiraigana nĩ ũkũmũ-understand. No ndiũkana no understand governor wa Nairobi akiuga indo itiraigana, na nĩ waugaga indo ciĩkwo nyamũ yetagwo atĩ ũguo tũrauga atĩ bũrũri wothe ũnyitane. Nĩ tũtige kwĩhenia atĩ he handũ bũrũri ũngĩgayũka na maitanga maigana atĩ kana Mũgĩkũyũ wa meno toneretia kĩndũ gĩake. One of the biggest injustices, historical injustice, na prof nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ gerrymandering ya Rigathi.
irarehire constituencies irarehe mubunge munini wina kura nini muno no decision ire aramiki konaini na bururi uyu uri ni equal na MP wa Ruiru uria wina andu maita 5 kana 6 make. How fair can that be, honestly? Na tugashoka tukarehe resources igatuika the unit ya hare resources iko atiri ni constituency. Are you saying we should not ask for redress ya maundu macio tondu bururi ni ukugayukana kabururi ukari itumbe ati ritigiti hanini reo on the edge ya metha ati ni rikugwa ria tukane reke tutige kwihene atige kuwe narrative ero ni andu ari angi ai kwa andu north eastern na kuria kungi ni mararugama uria twarutirwo fourth basis na gutire ko turathi eho it will happen. The fourth basis Mike igotwatha kuma miaka 5 kuma 2025 kinya 2030 mugaire wa mbeca iria cioneka tuli turana governor wa matangia kirira mbeca itiregana tondu formula ire yokari. Do you know there was even a proposal akoro ni kurahe rutwo point igire ithio kundu kungi rutwo thini wa population of all things population ugitara horo wa urban areas icio turari horo wacio ikoragwo ihetwo index ya 5%. No menye urban areas ni cirehaga utongori ni kuona andu monagira mawira no infrastructure hakuna mafataro maku ri kurayo kanyamukaniri ukira land mass gogatire riu macio no maundu andu ara twina macaguritwo na andu ta prof na andu ari angi na andu ithu twi media guku na ari magu no kwajia ku delve deeper na His Excellency Deputy President yari horo wa one man one vote nitige gutigirwo hau ihangite. Bring it down to let people understand what this is all about. Tondu andu mera guguo ri we waya muikono wena indo ciothe marenda riu tugane mbeca ici na mathabu makajia gwiko matariho. Those things don't exist. Na itiga guguo bia ni narrative ya create riu waigua figures ukaigua anga ne tutigana we ni tuguthukia it doesn't work like that. But ujire it is fair at a constituency uraigaitwo no ria mbeca heanagwo ni fair. It is absolutely not fair. Na ndo matige kuhenana giona BBI yo ndiagwire ati tondu ni gwa created to constituency 70. Yagwithirio neke. Yagwithirio ni maundu meritu manini muno. President Uhuru Kenyatta gusaina bill. Gitwika dago no gusaina bill popular ya popular ya raia. Dago no gusaina udu wa keri. Twathondeka constituency 70. In the wisdom of the drafters ya constitution ni mathire magikira thini wa schedule makiuga kuria constituency cio iguthie igotirira na muno reugire wira wa inyue taraia na bunge na andu ari angi ni guthondeka constituency 7 ni thengio na referendum iko 70 ciuke no IBC ni yago no kuga kuria iguthie kugo na create 70 constituencies was not a problem. Kugo tutige guthondeka ta thirite ate maundu macio matingike kai ne to guthukia bururi. We must do those things na no muhakanya muicio ciongerereke niguo riri MP wa Ruiru ri andu akiamenya uria gwikanao urecia mundu ucio ne atiekaga ona tikugeria geragia muthuri ucio na ndiramuheana ta example. Number 3 no ugire ni ithu iki ati ni Mount Kenya. Do you know Garissa na Nyamwiri ingimena andu hakiwi gutukira munenyi icio mutira mukigana ki. It is not about Mount Kenya region. No tondu uria na mweno narrative ikiritwo na communication yayo ri ni ta ithui ni andu igana aingi gukira andu aria me Kakamega. Twaraga wa mwego wacira gota wa mu. Tutige gutua ati uhoro wa one man one vote wa Kiambu na Murang'a. Uhoro wa ona in fact some of our counties that are candidate ko ni ko lose no lose. Na kaunti ta Aramu ige lose na kuria kungi. But we are saying no waiga no muhaka lose, and that is the conversation prof I wanted to uthondeke mucemanio niguo turania atiriri nyamuno turauga one man one vote na Mike uteithie muthuri uyu tugie na mucemanio ucio rutari na wa politics. How can we implement it utari na county rules? Tondu indo ni citu na magoti mane maitu niguo confusion ya ati no ma county rules ya behere communication around it equal atetiku ti county iroka gutunyo ndo ciacio no ne turauga atiriri andu ni andu na gutire discussion mundu ni mundu ungithii vitari ya Kiambu tha ici ukorera ini ire aritwo hau wiki andu mubaruhia mumiru mukalijini mumathai ukora mwiko wa Kiambu waku niona ndi wa Murang'a ni kuhituka ndarwara. It is not about ati andu acio maikaraga ku kana maimite kugo muthuri araiga rege no ati na guku Kajiado ni Mugikuyu na kuria kungi but ni mundu na ni arwara na thinde guthi thibitari rai hakui ikugituika ku ni imwe resources cia guthondekwo ta Nairobi iri ungimiuma mbeca uge ati ni Mugikuyu uraheria kana Mukalijini kana Mubaruya na Kiambu na Ikuru Kakamega
gutire mundu raherio nitweherie narrative ati uhoro wa gwitia one man ni wa Mount Kenya. Uhoro wa gwitia one man ni kuga ati let us be fair in terms of resource allocation na distribution. Na twikire mitaratara ire yagirire iraoneka fair ogwo tugire ni mubugora guhe gitio muno ni uri okuga kumanagia next year githomo kia orphan na muthini wa establishment muthini ne free, absolutely free, ne girage thukuru atari ona ke agathoma kinya university free. Hau nito ona tutigetia 1 shilling rege ni ke ikare tondu mwana wa muthini fatane okire na thi thukuru agathome. That's how you achieve these things. Dutana mushemani ucio profetana tugie na mutaratara wa kuwa how can we implement these things without the political angle ikituika niyo dominant thini wa ndeto ino kinya ya embrace one andu othe, na how does it happen without counties kuona tari kuhinyiririo marahinyiririo. Yes. Kurikia turarikia Jabaira Professor Togitiri kwa tuka maundu maria maratongoria thaici ni ndeto ya one man one vote tu oro igi finance bill na finance bill ino ri ati irarorwo andu jenga makamakagirwo na marking scheme o nyora meikiria ka ndona meikiria weo na muno kirema na gwatuika ati neka predict muno siasa cia Mount Kenya plus undu cio tukugaraga horo igi economy ekoro performance ate ukira na wisdom ya ku professor ri raishi mukuyu akumerera ku ndigwiciria turi hau uguo tondu twajoki haria tu kwambiririe kiambiriria gwigatiriri tutigane na politics ya emotions na tikuga ati ndo na feelings tondu in fact kile gitumire ukire ne feelings na reason e driver go ne feelings no ugikinya haria hagutua matua ugatua na ki na meciria watiga gutua na ngoro no ngoro niwe kuruta ki nyumba tondu wendi wa ciana ciaku wendi wa mutumia waku wendi ya nyumba yaku wendi wa andu aria makwigi niguo tumaga umire ona mutongoria ndathondekagwo ni reason tondu na tongoria ingi matingenda gutuika atongoria tondu tongoria ni murito muno matwaragwo kuu ni meci no wakinya haria metha-ini waikarira giturwa ukaforoke reason derito twina maundu matatu taruriri wa kirima na undu mwe ni wario ni muthuri wa kiri wega uhoro wa development holistic guku gwitu we are narrowing it to a formula of producing a citizen. Todo citizen for define wo the smallest unit here for the citizen. Uhoro turali wa kafira kirima na kuria kungi bacio ni meciria magwitu maitu guku ndiwe kana no ituthagira $25 as a country to secure the right of the individual to vote. No muthenyo uria twakia kura ri icio ciothe ikarigana na tukambiria kwaria community itu ni ahinyeririo community itu ihana ta turikitie kura twiki twi community o protect go ginya haria we na ithandu kwa andu urathi wihithite wikire ki tiki yaku tondu ki at the heart of democracy is individual citizen. Uguo twabe tutigane na debate ni one man one vote ona degucagiriria muno tondu twari horo wa counties na mbeca cia county ose already ne nini turari horo wa mbeca ci billions ici iragayo ni ministry ya agriculture billions tondu Muranga andu manyurie professor ndike kiragiri rugame Muranga governor gemera ni ndikwenda para na andu a Muranga tondu bilioni 4.5 mwakari ni ati ugwika nacio ugika drafting ugioneka there's nothing you can do with it tondu ukwamburihe mishara na maundu overheads ciothe cia kiria 2.5 billion cia thira urihe mathire pending bills ugicoka kurora from there ona mwaka ucio ungi ukite urahota kureha nginya mishara wamwambiria gwetha kurio gwetha mishara so wambiria kwikira murimu ha BBI kone ya hitukire nyuna governor ni giarugamire tondu mbeca iria ciokaga within iria counties was enough now to get a project egena impact naki na andu ugu barrier twina yo nene muno in the first place the increase ya mbeca iria iguthie county nigetha ituike significant atitisia kurio tatheremende ni indo igihando irio so the agenda ya development ya Mount Kenya ni very very important. Iriegi ni thoughts about our future in the parties tondu twambiriirie hindi ya PNU alliance tugithie uhoro wa nyamu yetagwo TNA tugiuka turoka Jubilee coalition turuma Jubilee coalition turoka Jubilee riu twi UDA
Muikono wonyagaga kuwe hindi yo yothe muikabe na Wiper mujarue na ODM ale na ANC nayo Ford Kenya na ndire yathira kuma 1992 hindi ya period yathira ithi ni tuturaga tunyaga tamai mari irutuini. We need to have an agenda na toginya ume UDA todo ugithura MCA wa UDA uthure ure wa UDA na ni ena idea iri twetekaniria Ruto ni agakona hinya muno gwika undu tondu nayo mauti Kenya igatu na kiama ni giake tondu tiake andu amaikitie kura nwene ki kiama tondu twimire KANU in protest Uhuru agithondeka TNA agitiga KANU. What difference did it make to us as a people? So agenda ya kiama ni important, and I say no twore bara kwa mundu mucie handu hakuma kiama omutwarire bara kiama ine giake tuthie UDA na Rigathi niwe second in command UDA. Why can't he mobilize us around the party? Wagatatu ni ule tugaikia kura 2027 ule turahurutania maundu haha tukiariga tukiugaga maundu ule turahurutania ri we are whipping emotions to a fever pitch. Ugu tuguka 2027 tugaikia kura tutari na reason o ule tutuire twikaga handu ha guthondeka agenda itu ta Mugikuyu tugathi guikia na marakara na kumena no ule twiritwo tondu kimundu giki nikio kiratuhinyiriria ukariganirwo ati wagirwo kuheana solution na ni ithu tugiheana solution wakiri twathikia maundu mayari Julia unity tondu we must unite on our agenda. No nginya tugi unite on our agenda twikatia ndikanaria no kahinda gaka ri turabiria no kingpin wa mountain no raririe na unigetha twike kingpin ni turariorio utongoria wa andu acio ngwaria nikio kureheire list ya andu aria othe mari thirikari-ini umuthi tukoria atiriri twoya thirikari itu ri tofauti gakorwo iririku kio nguragia tondu aiko twina ite icio ciothe na itiratuhe ni ng'ombe nyingi iria itari rathiri right niki kiratuma tutwike atiriri tukurwa kahinda-ini gaka ona tuoya thirikari ri itu ri ni tukeheite iria tuhetwo ni Ruto asha. So this, in a word leke unity itu ikorwe based on mafataro maitu na mathina maitu. We unite around an agenda, not an individual. Need to unite around an individual, go unite around an agenda. Na agenda itu area foremost ni okay. Solution ni development. Who doesn't know that? Turekeria hau na ngwiciria Tuesday ni twakona agenda nyingi twariririe o haha koguo mungitikira ndikawe na thabari Tuesday dina thabari munyui matagi ko maguikitie Kenya Gazette ingi ni Kenya Gazette munene matagi ko maguikitie Kenya Gazette ingi otore tuikare ha tu nyingi turikire muno tondu burudi uyu oguo tuhana ni ithuĩ tũgũseta agenda. Rĩu nĩ tũtigire na atongoria acio nĩ tũtigire na maũndũ marĩa mangĩ twaranĩrie na eroreria itũ na athikĩrĩria itũ na ithuĩ tũikare thĩ tuge gaka nĩ kũgacĩra karĩa gekũgererwo. Mũgĩkũyũ tũkĩario haha ndandirikana gwĩ kĩhĩ gĩokaga gwitũ mũciĩ nĩũkũrikana kidogo twakoragwo na kariko nĩhe kariko na nyũmba nene rĩu gĩokaga gwitũ mũciĩ tũraikara ngimega kĩhĩa irio ikahĩa tũkarĩa no kĩhĩ kĩu gĩkiuma gĩgũtiga andũ othe magĩathimũra ona tũrĩthiĩ toro nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mathimũrire no tũtiramenya kĩrĩa kĩratwathimũria kumbe kĩrĩũka gĩikare gĩikie biribiri mwaki-inĩ nĩkĩnanu mwathimũre gĩgacoka gĩgatheka kĩna kũu nja niĩ ndakira ndona nyũmba ya mwĩkũanga nĩguo ĩkagwo tũrehaga ageni mũkamahe irio mũkamatuga macoka matiamĩikia biribiri magatuganĩria rĩu mũgatigwo kũ mwathimũrire anga gacagua kĩ anga ũkĩ ona niĩ ndirikanaga maingĩ tũkĩrĩkia atĩ niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga nĩ twarĩ na gĩtĩ na mũtĩ na rũgĩo no maita maingĩ mũtu wa kũruga cabaci nduonekaga ndwakoragwo rĩu niĩ mũngĩahoire mũtĩ na gĩtĩ na rũgĩo
ona ndokoro kinyete gate ni itokite kugira ngore no rero macabasi nawe haro re ukionana nayo kahura rugendo kariuka weciria Mount Kenya ni kwenda riu ikona muti na gite na rugio na mutu na maguta tugatiga kuhoya ana tiguo agithira muthuri wetagwo Bio wa kuri ari muru ndagithika muno muno turikiri ho job ya wira muthuri wetagwo Macharia mera wa ari muru asante ona ena muthuri wetagwo John Macharia korwo kuri Kapsaret no akigua ate ni John Macharia Kapsaret korwo kuri Kapsaret Tisudi kwa muthuri wetagwo Oscar Sudi nyona gari mwakiuga ate ugithiuruka Kenya othe andu ya Roma ukora Mugikuyu na niguo tauni kure no nginya ukorwo kwina Mugikuyu tuma na wakiri Sharuthi Munyui na nitwaye kuhoera ukidecide kani gukienda gitikani rakiro kama kana ukienda ate ninge tukimana Professor Peter Kagwaja Professor ajira ate gutura aroga magakorea mwena wa Murang'a nginya rĩrĩa ya kura ikaigana waine tokorwo na sabani uri waine tokorwo na Jona Wairu no ria wari mumbunge wa kurugamirira atumia kure mwena wa Laikipia Njenga kitwa Rogoro toko tukinyihia tukota korona siasa mundu ari muthure na atari muthure nimero nikina mayo CS nikitaire yahya nikikiragi na mbere kiuke mwathani koherethu mugwanja 12 koherethu mugwanja 12 ro igatia uge ni mwegitio o ta uria beca ire mwegitio no riri wega wa umenyi hari maundu ni uyu ati uge ni uturagia ati uge ni uturagia uria uri naguo moyo santi uge ni uturagia uria uri naguo moyo tutikuongerera kana turutarute tukinyiria hau mutindie thayo mwongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tumutware mwena uri ungi wa studio kuria nakuo tukorwo tugithikiriria mangi maingi thiini wa tabarira ya uge waku nikana 2288 niyo namba itu ya SMS ungenda gukorwo kiaraniria na ithuĩ tindie thayo. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million